Nenda kunyita ugeni mwirori wa Inooro TV muthenya ungi mwega wa mwambiririo wa kiumia giki na ngakihoka ati weekend yaku irari njega o wega ari tariki 6 mweri wa mugwanja mwaka wa 2026 ni tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi nie ngukorwo ngigutereba ndi waika to muruna wakwa akiri na ni aragiteire mami wao na no turagithie na mbere na gukihoera gathoni wa njehia ni undu wa gute mami wao kuguo no tugithie na mbere tugikimuhoyagira muthenya wa umuthi ngiri na ageni matiganite tugukorwo tukiaria oro wigi karata ka uteti guku bururi-ini na ngugikorwo na Hoswell Kenothia uyu ni muteti wa wega tuguku bururi-ini rina JB Gachanja onake ni agukorwo akinyitanira hamwe na ithue oro undu na Kenneth K Baria uyu onake ni muthathauri wa maundu ma uteti ni tugukorwo turi nao tukiaririria oro wigi urugari wa uteti guku bururi-ini na uria uteti urathie na mbere na kwigariura ni ukionete miaho mingi igithie na mbere na kwiyumba oro undu na andu amwe maragithie na mbere na kuga ati makiheo kanya nigetha makorwo magitua matua maria mafataraine nyandikira kuhitukira njira citu ciothe wambiriria na kuria kwa message oro undu na Facebook na oro undu na kuria gwa Twitter kana X nigetha tugikorwo tukiaraniria muthenya wa umuthi na unjire urerorera wi mwena uriku wa bururi wa Kenya mbere ndaya reke twabe tumenye ni mariko marathie na mbere na kuhanika guku bururi-ini na tukiambiriria na ripoti ya egie minister wa ugitiri wa ugitiri Kipchumba Murkomen ne wathiete na mbere na kurutira mukana mururu aria aici mahiu na aria matafanagia cieko ici magitumira mishinga kuria kaunti-ini cia rugongo rwa bururi oro undu na Rift Valley. Wogiteri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen nĩ arutĩire mũkana mũrũrũ aici a mahiũ na arĩa magagagia aikari a rũgongo rwa bũrũri hamwe na kaunti cia gĩtaro kĩa Rift Valley na njĩra ya kũmaiyĩra mahiũ na mĩcinga. Murkomen akiuga imaramari ici nĩ ngũrĩre maitho na nĩ ikũng'ethanĩrwo nacio nĩ honge cia ũgitĩri hatarĩ tha kuona thirikari ndĩgwĩtĩkĩria a Kenya aruti wĩra kwagagio nĩ imaramari. Wale pia wanauza risasi na wale wananunua na kudistribute kwa wananchi. I want to tell you that you don't need another warning from any other person. Na sometimes I speak, naongea tu namna hii na kucheka na nyinyi na nini, lakini wakati ya ikifika ukujiwe kwa ile risasi unapeana na ile bunduki unapeana, usiwahi kuja kusema niliambiwa na mheshimiwa, niliambiwa na senator, niliambiwa na governor. Utabeba msalaba wako wewe mwenyewe. Murkomen augite honge cia ugiteri bũrũri-inĩ ire mĩhang'o-inĩ ya kwambĩka birigiceni mamo-inĩ cia imaramari ici, akiuga thayũ wa aikari no nginya ũgũcoka imaramari ici ikĩendaga kana itekwenda. Rĩu akihoya aikari arĩa mangĩkorwo na mĩcinga meigĩire kũmĩneana kũrĩ honge cia ugiteri na ihenya. Hatutapiga wananchi wa kawaida na hatutasumbua mwananchi mwenye ana makosa, tutaendea jangili na mkora kama mwenyewe binafsi. Na nataka tu niwaombe, wiki 2-3 iko mbele, kazi yenye itafanyika hapa Samburu mtasikia habari kamili. Mpaka wakati rais atakuja hapa ku-launch projects, mtamwambia asante kwa sababu ya ile kazi itafanyika hapa. Maya mokite rĩrĩ imaramari ici ikoretwo ikiagagia aikari a kaunti cia rũgongo rwa bũrũri hamwe na kaunti cia gĩtaro kĩa Rift Valley wa gweterera arĩ kuona kana Murkomen na ũrĩa ũkoretwo akĩruta mĩkana mĩrũrũ thikũ cia ica ikuhĩ kana nĩehotorete kũng'ethanĩra na imaramari ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina. Tukima hau na atongoria ngũrani akuma ithũĩro rĩa bũrũri matongoretio nĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula maugĩte atĩ gĩtarũ gĩothe kĩa ithũĩro rĩa bũrũri kĩ thutha wa President Ruto nĩguo agacagũrwo thĩinĩ wa itĩna rĩa kerĩ eta president. Makĩaria marĩ thĩinĩ wa igongona rĩa kiumia mwena wa Amalemba, atongoria maroria aikari a ithũĩro gũkamũthukĩra kura kwa ũingĩ na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ maikara thĩinĩ wa thirikari. Oho ningĩ atongoria acio nĩ maugĩte atĩ mena itanya gukaruta mutongoria wa bũrũri thĩinĩ wa gĩcigo kĩu mwaka wa 2032. Hii nchi ni nchi ya kila mtu. Ndio tulikuwa tunamkemea ule rafiki yetu akaanza siasa ya upuzi ya kusema watu wa hesabu shares zao kwa nchi yao. Hakuna makabila makubwa, hakuna makabila madogo. Sisi zote ni Wakenya na lazima tujivunie kuwa Wakenya kila wakati.
ndio msije mkaanza kuyumbishwa. Mtu mwenye juzi alikuwa anatupagua kwa sababu ya shares, sasa anakuja hapa kuwatolea hadithi ya Abunwasi. We know our history. And for us to win, let's go with William Ruto. Next president atatoka hapa kwetu. Na mimi nawaambia tuko na plan, tuko na nia, tunaona njia, tuna sababu, tuna uwezo. Tutazidi kushikilia serikali na tutazidi kuwashikilia nyinyi ili tusonge mbele pamoja, ili na sisi pia Mwenyezi Mungu akipenda mwaka wa 2032 tuweze kupata rais kutoka katika maeneo haya yetu ya magharibi. Kuwa rais wa Kenya si msisimuko wa kupigiwa makofi kwa barabara. It takes a lot of communities, resources kuweza kufika hapo mbele, and you must have a form. Na tukimahau nao aikari itura ria Kadune orodo mwe na Rusoi guku ni Kieni kaunti-ini ya Nyeri ni mokireire ruhonge rwa thitima bururi-ini rwa Kenya Power makiuga ati ni ruo rwathukangirie orodo mwe na kuritania thitima iria mekireirwo ni ruhonge ruru. Muingi uyu urauga ati thitima ici ciarutanirio mweri wa 10 mwaka wa 2025. Orere thirikari ya Kenya Kwanza irathi na mbere na utambia wa thitima miena itiganite bururi-ini muingi kuma matura ma Rusoi na Kadune Kieni no gucakaya maracakaya makiuga thitima iria mekirirwo ni ruhonge ruru ni ciarutirwo mwaka wa 2025 thutha wa gukorwo macihuthirite kwa hinda ria mweri umwe. Within a month twikirirwo thitima already na tukamehũthĩra for I think 1 month. Ngari cia Kenya Power igĩũka magikura thitima yothe I think 2.5 kilometers kuma hare umite nginya hare athirire ne agitwire haha riu tungiendeire tucokerio thitima na tucokerio ikengi citu na waya tondu ni ithuĩ twagũrĩte waya icio kwa Kenya Power. Aikari aya makiuga itura rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ na makĩria ma mĩciĩ 400 rĩtigĩtwo rĩgĩcigĩrĩra harĩ ũthii wa na mbere kuona matingĩhota kũruta wĩra matarĩ na thitima na ningĩ gũtirĩ tabarĩra marona cia thirikari. Rĩu nginya ciana nĩ kona thĩna nginya wa maitho tondu angĩ nĩ tũgwatĩra na matirĩ na hinya na tũgĩkĩigua atĩ twĩ over distant ngĩrehe andũ a Power igituika ni 80 kindu ngiaga thitima kuma haha hara rwongo nginya na guku kienda biu nginya kuria nyambo-ini gutire handu hari thitima ithuĩ ni turite thina munene muno nginya wa ciana nginya guthoma matithomaga ni kwaga thitima ithuĩ tuikaraga nduma-ini. Uhoro uyu githiaga na mbere mumbunge wa Tharaka Nithi Kega akiuga thirikari ĩrĩ na mũtugo wa kũhũgũkĩra arĩa mataramenyita mbaru gũkũ akiuga uhoro ta ũyũ wonekanĩte mwena wa Kibĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya wathani wa KANU. Ũguo mũthĩ ũyũ tũrĩ haha Rusoi tukĩra Kenya Power atĩrĩrĩ cokeriai andũ aya thitima ciao na tondu nĩ marĩhire rĩ nĩ mwamacokeirie mbeca icio marĩhĩte no na matirĩ na bata na mbeca icio marĩhĩte ta mekĩrĩrwo thitima tondu mendaga makorwo na thitima. Ĩndĩ na kwanora ũguo kũringana na mwandĩki mũkaru wa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira augĩte thitima ĩyo yekĩrĩtwo na njĩra cia ngungo akiuga agũtigĩrĩra gĩcigo kĩu na ingĩ itarĩ na thitima nĩ ciagĩa thitima. When you see a LV network irathi 2.5 3 kilometers definitely hari no korori hau but ndigakue ngoro within this financial year ino twaingira ni ngugeria gwetha mbia alongside area iria ingĩ ciothe cianyireire ekirwo thitima na inyuĩ tuoneka nĩ mũgũteithĩkĩra hau. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo. Thank you. Theuri nĩ ũndũ wa riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri na tũgĩthiĩ na reri a ciana gĩcigo-inĩ kĩu akĩmenda maigĩrĩrĩke thĩinĩ wa ũreri wa ciana ciao na nĩguo kũnyihanyihia namba ya ciana iria cirathiĩ na mbere na kuoha nda bũrũri-inĩ. Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ĩyo ya Kajiado ciana makĩria ma 2,000 cia gatagatĩ ka mĩaka 10 nginyagia mĩaka 19 nĩ ciohete nda gatagatĩ-inĩ ka mweri wa Januari oro ũndũ ũmwe na mweri wa gatatũ wa mwaka ũyũ ũrĩ woika nĩ ndari cirathitura aciari oro ũndũ ũmwe na atongoria mwena ũcio magĩtetia kũhagũka kwa mathomo ma mwana wa kairĩtu ambao wanatiwa mimba wakiwa bado wako shuleni na ambao wanaingizwa kwenye ndoa za mapema, na hilo ni jambo lazima tuzungumze
si ndio? Kwa sababu mheshimiwa, mbona nani anajengea shule? Kuna maana yote ya kujenga shule na hakuna watoto ambao wataenda pale? Hatusemi kwamba vijana wadogo wazae ndio waende shule, tunasema kwamba wapate watoto wakati wao ukifika. Na mjue wananchi kwamba tuko na sheria. Tuko na sheria ambayo wewe inaweza kupeleka kotini kama ikipatikana kwamba unachangia kuharibu maisha ya mtoto. Kwa sekta ya elimu ambayo niko na passion sana, hakuna serikali imewahi kuandika the highest number of teachers like the government of William Samoei Ruto. In 3 years imeandika walimu zaidi ya 100,000. Mumesema hapa mko na waziri anaitwa Soipan, si ni mama na ni wakili. Baba yake kama angepeleka yeye shule angekuwa wakili, angekuwa waziri. Sasa sisi, wewe jiulize, huo msichana wako ambao uko naye kwa nyumba, Mungu amekubariki akakupa bure, unaweza taka siku moja akuwe waziri? Unaweza taka siku moja akuwe waziri? Na hau neho tũgũithĩranĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano ngũnyita ũgeni ũrĩa thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa hothe ũratwĩrora no wega ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe cia kwaranĩria nĩ hingũre. Ta ũrĩa ngũkwĩrĩte tũgũkorwo na Hoswell Kĩnuthia, ũyũ nĩ mũteti. Nĩ tũgũkorwo na JB Gacanja na mũteti onake akirie gũkinya, oro ũndũ ũmwe na Kenneth Kĩbaria, ũyũ nake nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma we mũikari wa Kĩrĩma, ũrona maũndũ maikarĩte atĩa tũgĩkinya mwaka wa 2027, urona maundu megũkorwo mebangĩte atĩa. Kwa ndagĩka ĩno nyambe nyite ũgeni Hoswell Kĩnuthia, karibu sana thĩinĩ wa studio, na ngwĩhoka weekend yaku ĩrarĩ njega. Weekend yakwa nĩ njega mũno, ĩrarĩ njega bona Gĩcimu. Yes. Na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa studio ĩno. Na ũmũthĩ tũtinagĩkoraga thoni, na nĩ wagĩtarĩria mwĩroreri witũ maũndũ marĩa makĩhanĩkĩte. Na nĩ tũgũkĩenda kũheana pole kũrĩ Gathoni wa Njehia hamwe na family yake nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũkĩmakorete, na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũgama hamwe nao. Koguo kũrĩ mwĩroreri witũ nĩ twagĩũka nĩgetha tũkĩgerie kũrora maũndũ ũrĩa marathiĩ. Ũteti nĩ ũhiũhire, rĩu ngwĩciria nĩ kipindi cha lala salama, nĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka. Rĩu ngwĩciria rĩu thaa ici ũguo nĩ makũnjĩte shati ateti othe, na rĩu nĩ mambĩrĩirie kũingĩra matũũra-inĩ, na rĩu nĩ matiganĩirie nginya mawĩra. Rĩu thaa ici nĩ ũteti. Ngwĩciria season ĩno nĩ twakorwo twĩ very charged ta bũrũri, tondũ ũteti ndũkĩrĩ wahũahũa, ti atĩ nĩ hĩndĩ tũrakĩwĩigua wĩ mũingĩ. Through gĩpindi gĩkĩ gĩothe gũkoretwo kũrĩ na ũteti citiganĩte, arĩa marĩ thirikari-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, arĩa marĩ mwena wa ng'ethanĩro, na arĩa marakĩgeria gũkĩhũrahũra mũrango nĩgetha makĩingĩre thĩinĩ wa kĩwanja kĩu gĩa politics. Nĩ tũrona mĩtaratara interesting, tondũ nake Mũkenya akĩrĩ na expectations ciake na akĩrĩ na ũtaũku wa maũndũ level ĩngĩ. Koguo nĩ ũteti tũrona ũkĩhũthĩra strategy itiganĩte, kũgerera ng'enda-inĩ, kũgerera njĩra nyingĩ mũno cia kũgeria andũ gũkorwo magĩkĩonania atĩ marĩ na ũhoti wa gũtongoria Akenya. Na ndama ici cirathiĩ cikĩaragĩra ira, angĩkorwo nĩ ũronire tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ, nĩ ũrakĩonire kũrĩa Olkara ũrĩa maũndũ makĩhana, na ningĩ kũrĩa ndaigua gũtirĩ na cenji ya ngiri. Kũrĩa Olkarau ngwĩciria rĩu thĩinĩ wa Olkarau nĩ kĩhĩtahĩtano gĩkĩrĩ na uge mũnene mũno, kuonania haswa ũrĩa siasa cia Kĩrĩma cikarĩte na mwerekera ũrĩa siasa cia Kĩrĩma ihana. Koguo nĩ siasa cigĩkorwo ci very invested mĩena yothe, mwena wa upinzani na mwena wa thirikari. Na ngwĩciria thirikari nĩ ĩrageria, hatirĩ machinery yothe ya state ĩtigĩtwo na thutha kũgeria kuonania atĩ marĩ ona ũthibiti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya.
koguo ngwiciria nĩ siasa cigũgĩkorwo ci very interesting kuona ũrĩa cikũrĩkĩrĩra na oho no maragĩthiĩ makĩhaicĩtie mũno rĩera rĩa kĩũteti ũmenye gĩcigo kĩu nĩ gũkĩonekete maũndũ maingĩ gwagĩkorwo na gwĩkwanĩra gwagĩkorwo na andũ nginya ũrakĩigua ndeto ũrĩa iragĩbangwo ta andũ mangĩgera na ngero koguo nĩ ũrugarĩ kwĩna ũrugarĩ kũrarĩ na kĩrĩa kiumia kĩhĩtũku he mũkawa ũmwe wa tharĩkĩirwo nĩ goons na magĩthũkangia indo cia mũhũri biacara ũcio na rĩu kũragĩtuĩka atĩ UDA to nĩo marakiuga mũno na DCP kwĩna goons o cia mwena ngwĩciria ũcio nĩ ũhoro very unfortunate tondũ harĩa ningĩ siasa citũ ciakinya atĩ nĩ twaima nja ya watho mwĩkĩre-inĩ wa siasa gwagĩkorwo na 27 thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ nĩ gũkorwo na ũhũthĩri mũno wa ikundi cia itoi thĩinĩ wa politics na twĩna IEBC ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthũrima mĩtugo na conduct ya candidates arĩa me presentĩte kwĩ ithurano nĩgetha mahote gũkorwo makĩrũmĩrĩra watho wa ithurano na watho wa campaign nĩ tũrĩ andũ angĩ metagwo NCIC arĩa ona thaa ici tũngĩkiuga hihi rĩmwe no tũkiugire nĩ ngui ĩkũgaga no ndĩrĩ magego nĩ tondũ rĩrĩa tũkikinyĩte hau tũgakorwo tũkĩona atĩ maũndũ nĩ marekĩka na njĩra icio cia gũkorwo andũ makĩagarara watho makĩagarara ihoto cia arĩa angĩ na matiroerwo makinya o mothe tondũ ona rũhonge rwa borithi rũhonge rwa DCI nĩ tũraga kuona kĩndũ gĩtagwo impartiality thĩinĩ wa mũrutĩre wa wĩra wa honge itiganĩte cia thirikari na gũgĩkinyĩria hau ningĩ tũgakĩigua ciugo nditũ mũno cia ũcogeri wa ngũĩ na no twende maũndũ macio makorwo makĩgeria gũtuĩka controlled tondũ nĩ gũkĩonania atĩ gũthiĩ 2027 we have a cause to worry. No ũngĩrora wega Hoswell ũhoro wĩgiĩ ateti mũno makĩria thaa ici ũguo kũhũthĩra goons nĩ kaũndũ karokire na karambirie tarĩ itherũ rĩu thaa ici ona last Friday Thika Road nĩ yahingĩtwo nĩ andũ marĩ na mabanga makaingĩra ngari makamwĩtia thimũ makamwĩtia kila kĩndũ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa goons ũgũtũkinyia nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ bũrũri ũrĩa tũrona trend ĩyo na trend ĩyo njuge yambĩrĩirio nĩ thirikari na yambĩrĩirio nĩ thirikari kũgeria gũkorwo magĩthibiti maandamano koguo goons igakorwo ikĩheo rũtha rwa gũkorwo makĩenderetha ciĩko ciao matekuerwo makinya ma kĩwatho na ũndũ ũcio rĩu ũthiĩte handũ ũkahana tarĩ ũndũ tũrathiĩ ũguo tũkanormalize nĩ kuga atĩa kũrĩ na a level of impunity ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ ũyũ ĩgĩtongorio nĩ the political class nĩ impunity ĩ igũrũ mũno wagarari wa watho kwaga gũtĩa watho wa bũrũri ũyũ na tũgũthiĩ ũguo rĩu tũgathiĩ ũguo rĩu tũkahana kĩrĩa kĩngĩkuhĩrĩria gwĩtanio na a banana republic ĩrĩa maũndũ mothe nĩ ũrĩa wĩna hinya rĩu andũ othe magakĩambia gũkorwo makĩoya matharaita makĩnjia na gũgakorwo na ici tũgĩtaga jeshi la mzee atĩ o mũteti na mũndũ wĩna ũhoti wa kĩmbeca nĩ ara-recruit gĩkundi gĩake nĩgetha gĩkorwo gĩkĩmũgitĩra ũcio nĩ ũhoro wa ũgwati mũno na maũndũ ta maya na marĩa mangĩ nĩmo matũtindĩkĩrĩirie mwaka wa 2007 na tũgĩkora bũrũri ũyũ tũrĩ handũ tũtangĩenda gũgacoka ikundi itiganĩte na atongoria matiganĩte agũkondem ciĩko cia wagarari wa watho na ũhũthĩri wa goons thĩinĩ wa siasa citũ. Aya na nĩ ndakĩona JB Gachanja nake nĩ mũteti nĩ agĩkoragwo agĩkinya thĩinĩ wa studio cia Inooro TV ũndũ ũmwe na Kenneth K Baria ũyũ nĩ mathathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti onake nĩ agĩkorwo agĩkinya tũgũkorwo tũkĩnyitana nao ndagĩka ĩtarĩ kũnene no wega mũrori wa Inooro TV ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte iria twaranagĩria nacio nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno thengio mũno Dr. Hook kuma kũrĩa
Gikuyu uranjira he mukawa umwe wikiraga inoro kuma rucine nginya hwaini ni ngatho cia mwanya muno makiria na ndakuona Karanja o kuma kuria mwena wa Mwiki ni ngatho ni undu wa riboti yaku rondo mwe na Kimani onawe ni uranyandikira thengio ni undu wa ndumiriri iria uragithie na mbere na kunyandikira haya kwa ndagika ino ndona ndumiriri citu no cirathie na mbere na kuingira thie na mbere na kunyandikira kwitukira njira citu citiganite na ni ndakiona muthuri murata ni agikinya onakorwo ndona gicererwo muno JB tugeithie thengio muno njitagwo JB Gacanja kuma kuria Kandara na wa mbere njuge pole ni undu wa gucererwo jamu cia Nairobi umuthi kuma jamu umuthi jamu ni nene hira muno ni anyita handu no ni ndagikinya na njuge ni thengio ni undu wa kuhe opportunity ino ya gukorwo ndi guku muthenya wa umuthi turunga igiri ithatu ciegi uteti eni na no agikorera twina Hoswell na turakiaria uhoro wigie gunism no uhoro wigie ateti kuhuthira mikora tumite mikora ndeto ino uramenya ati kejuge ni undu uria utuikite very unfortunate na wa kumakania muno 2024 2025 thirikari wona yona uhoro uyu ni wa maandamano ni uratuma ni wahota kugarura thirikari na thirikari ikiona handu ha kuhuthira njira cia watho cia kudeal na maandamano ikiambia gutuma goons gwiciria hau niho maundu mau mambiriirie na thaa ici ni matuikite perfected tondu riu goons icio riu ciumite street-ini riu ciratukora nginya kanitha-ini I think gwiciria kuma hindi iyo ya 2024 maandamano ni mavamiire kanitha citu ciganona andu mathiete kanitha ku worship ugakora goons kou na Friday gwiciria ni twonire nginya Thika Road ihingitwo the same Friday ni twonire andu aya andu alinda mama no linda mwananchi vuguvugu ya linda mwananchi mathie na guku Kisii ngari ciao ikihurwo na mahiga on the streets so ni quite unfortunate na thirikari ni rafatara kuhuthira njira iria fati kuhuthira cia kiwatho ku deal na goons no gwiciria uria siasa irathie cinyitete thinga kuma mwaka uyu ungi turorete ni ndirona ndaikia maitho ni ndirona riu cituroretie haria twari 2007 na goons icio cia kurorwo wega gwiciria bururi ni ukorwo wi handu horu muno in the mountain region kuria kirima-ini ni twari na uhoro ucio muno hindi kwandiragwo na uhoro wa mungiki na mungiki wandirwo naguo ni thirikari tiga thirikari yatikire charge gwiciria umuthi uyu tutingire na gikuyu tondu andu aitu ni mangiri athiru haya no tuguthii na mbere na ndereti ino thengio muno bariuge ni pole ni gucererwo twanyitwo ni kajamu hau town no tukugeretia ku keep time baragiriria goons ni undu wa karata gigiriria undu gutura no rigikinya handu no kinya muthia oguo na watongorire mareka oguo gwiciria goons icio ndigwiciria hena girire na gwiciria tugithi na mbere na hari kinya handu o mundu mbere na hari kinya handu o mundu agithie kumagara ugithi thiini wa uteti na maundu macio mangi undu ucio ungiaga gutuika content thaa ici utananeneha no rikinya handu thumbure ndote muno rikinya handu agekomborera andu ake akimurangira tondu ekorwo ndironi kuria gugwitwo ugithi mundu ugwitwo Sifuna muthenya uria ungiathiete kwina nginya mutumia uraugaga ati ua ikagia mahiga ngona riu ogunism turatena turoya ati goons ni anake mena hinya anake anini riu goons icio ithu tuatuika riu ni nginya atumia undu ucio ti undu mwega na ni undu gubatara urorwo muno na aria makoretwo thiini wa maundu megie miethanire kana the police department ni mabati kurora muno tumatige gukorwo makihana ta maragua mwena umwe tondu ukora rigi kora kundu ta witima ati borithi marathie na goons hamwe undu ucio ndu ugikorwo ugitwara bururi-ini handu horu na ngwicita as leaders nitugubatara tukorwo twi very keen
na tukorwo very cautious tondu mwaka wa 2027 mwaka ukite ndo bata tukorwo twisoba. Haya, na nĩ ngatho mũno makĩria ngĩcoka kũrĩ we JB o hanini ũhoro wĩgiĩ mbica ĩno tũronire Ol Kalou to nĩkuo rĩu thaa ici ateti marathimanĩra hinya ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩnini thutha wa kĩaraho gũkĩhurũka. Ndeto ĩno yothe ĩgũtumĩrĩria kũ tondũ warora o mũthenya nĩ icoka cirathimana? Ol Kalou rĩ nĩ iratũhe opportunity ĩmwe njega mũno ya andũ kuonania atĩ mbeca ticio cigũtũma mũgĩe na mũtongoria. Na ngwĩciria nĩ direction tũrekora tũgĩtake. Ngwĩciria gwitũ kĩama-inĩ kĩa UDA hĩndĩ ĩrĩa tũrekaga nominations, I think candidate ũrĩa woire ticket ũyũ Kamau Ngotho ko nĩ mbeca ciaroragwo, he would have been angĩarĩ rĩu kũrĩa kĩanda biũ tondũ na ndangĩonekaga anywhere in the picture. Na thaa ici ngwĩciria mbeca iria citangĩtwo nyingĩ mũno ciraitangwo Ol Kalou, ndĩrarĩ Ol Kalou na nĩ ngoretwo ndĩkuo. Na andũ marauma nginya magoka gũkombora nyũmba kũu, mũndũ umĩte constituency ingĩ tondũ rĩu nĩ monaga squad, nĩ monete kĩbarũa kũu. But Wanjikũ wa Ol Kalou rĩ nĩ mũgĩ na nĩ onanĩtio ũguo even before, ona hĩndĩ yarĩ the larger Kipipiri constituency. Hĩndĩ thirikari yokire gĩgĩitanga mbeca mũno kũu ĩkĩrehera andũ nginya maragita kũu mabara. Na eventually andũ matiathurire candidate wa thirikari. Ona rita rĩrĩ noho tũrorete bũrũri ũyũ mwaka ũyũ ũngĩ ũrathiĩ wa 2027 thirikari ĩna guoya mũingĩ mũno tondũ ndĩrageria gũ control narrative ĩkaremwo. Kũrĩa Ol Kalou ngwĩciria nĩyo twĩtaga litmus test ya kana uge wa mũndũ wa kawaida or the majority nĩ ũgũ take charge kana mbeca nĩcio igũ take charge. So that is the conversation ĩrĩa ĩkuo na no nĩ ndĩrakena tondũ ground ya kũu nĩ thaka mũno. Eventually Wanjikũ wa Ol Kalou nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Hoswell, ũngĩrora wega rĩu tũcenjie ikinya tũkĩaria ũteti wa bũrũri, ũngĩrora wega thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrauga nĩ marĩkĩtie wĩra na karata kao marauga atĩ marenda itĩna rĩa kerĩ rĩa President William Ruto. Kũringana nawe nĩ ĩkinyĩte harĩa ĩbatiĩ na nĩ atĩ ĩtigĩtie? Kĩũria kĩũria kĩega gĩcimu tondũ nĩ kĩũria angĩtua kũherĩti kana scorecard kũrĩ thirikari ĩno angĩmĩiga ha. Na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa andũ marakĩũria na andũ mararigwo nĩ tondũ nĩ kũrĩ ciĩranĩro nyingĩ mũno ciarĩkĩtie kũrutwo nĩ thirikari ĩno. Nayo nĩyo twĩtaga the burden of incumbency. Nĩ tondũ wathiĩ kũrĩ mũingĩ, wathiĩ kũrĩ andũ matikoragwo makĩthikĩrĩria ciugo iria ũramera, makoragwo makĩrora ciĩranĩro iria wamerĩte na maũndũ marĩa ũrĩkĩtie kũhingia na maũndũ marĩa ũrĩkĩtie gũkinyanĩria. Rĩu tũtegũthiĩ kũnene mũno, thirikari ĩno nĩ yokire na njĩra ya ciĩranĩro nyingĩ na ndikwenda kũgweta ciĩranĩro maigire barabara maigire magathondeka kana ndaraca maigire megwaka ciĩna kũrĩa Nithi na kũrĩa kũngĩ kana SGR gũtuĩkaga nĩ ĩrakinya maraba. Ndikũgweta icio ciothe no twĩyũrie atĩrĩrĩ, Mũkenya arĩha kĩmũhuko wake na kĩmũtũrĩre wake kuma rĩrĩa thirikari ĩno yoire ũcukani. Tondũ kĩrĩa kĩaheithirie hihi thirikari ĩno kura na kĩrĩa kĩagucĩrĩirie Wanjikũ kwenda gũkorwo agĩcagũra thirikari ĩno nĩ kĩĩranĩro kĩmwe kĩarĩ atĩ andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, andũ arĩa athĩ nĩ megũkorwo magĩthondekerwo mĩtaratara na policies iria cikũmarora nĩgetha cihote gũkorwo igĩcokia mbeca mĩhuko yao, cihote gũkorwo ikĩrehe mawĩra na ikĩmahe services iria ihutagia mũndũ wa thĩ mũno. Koguo ĩyo nĩyo scorecard nene mũno ĩrĩa thirikari ĩno ĩngĩrorwo nayo. Koguo andũ arĩa mena uge ihinda rĩrĩ nĩ andũ megwĩtwo Mama Mboga, andũ megwĩtwo boda boda, ule kinyozi
na arĩa makanga na andũ acio metagwo hustlers. Hustlers nĩo mangiuga atĩrĩrĩ tũkinyĩte ha nĩ hustler nĩ gũthiĩ arathiĩ na mbere na gũtonga kana nĩ gũthiĩ na thĩnĩte makĩria kuma rĩrĩa thirikari ĩno yoire. Na ũngĩrora mathabu mothe metagwo Human Development Index, maya makoragwo makĩgeria gũthima ũthii wa na mbere, gũcenjia kwa mĩikarĩre ya andũ, ĩronania Kenya tũthiĩte na trajectory njũru, tondũ rĩu gĩcunjĩ hakuhĩ kĩa 60 ya Kenya me below the poverty line. Na andũ ngarama ya mũtũrĩre warora angĩkorwo nĩ bei ya indo cia kũrĩa, bei ya services iria cina bata mũno iria ihutagia mũndũ o mũthenya, maũndũ macio nĩ maritũhĩte. Koguo niĩ no ndigwo mũno maũndũ marĩa thirikari ĩno ĩkũgeria kwapirĩra andũ. Na wathikĩrĩria ona ũhoro ũrĩa wĩkuo, na ngwĩciria hihi no kaũndũ thirikari ĩmenyete, tondũ andũ nĩ metayari kwamũkĩra kĩrĩa mareherwo, na nĩkĩo ũngĩrora strategy ĩrĩa ĩkuo ya thirikari ĩno, ona ti kũhe andũ ciĩranĩro njerũ makĩria, nĩ kũmatwarĩra mbeca, tondũ nĩ moĩ andũ matirĩ na gĩa kũrĩa, na andũ mathĩna mũno, kĩrĩa ekũrĩa hwaĩ-inĩ nĩkĩo gĩ bata mũno, na nĩkĩo marageria kũmahenia hau. Rĩu niĩ ngũkĩhope atĩ mũingĩ nĩ ũkũhota gũthutũkania ona arĩa megũkĩamũkĩra mbeca icio, mamenye atĩrĩrĩ, thĩna waku na harĩa mũtũrĩre waku ũrĩ nĩ policy irehagwo, na hihi no ũheo thamaki ũmũthĩ, no angĩkorwo ndũkatĩa ndũgakorwo na gĩa kũrĩa. Kũringana nawe mũikari wa Kĩrĩma, o ta ũrĩa eragwo nĩwe hacora, nĩwe mama mbogo ũguo. Ciria atĩrĩrĩ, siasa cia 2022 nĩ twendeirio narrative yarĩ njũru mũno ya kũgayania arĩa marĩ na arĩa matarĩ. Na nĩ it's unfortunate atĩ mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩyo nĩ ageririe kwĩra andũ tũtige kũgera gacĩra kau na tũkĩaga gũthikĩrĩria. Ũguo nyambe ngiuga nĩ pole, tondũ dynasty nĩ kĩagwetirwo mũno 2022 na kiugo kĩu tũtiakĩnyitĩte na njĩra twakĩnyitire hĩndĩ ĩyo. Gũcoka gũkĩrwo kwĩna angĩ metagwo hustler. Ndigwĩciria kiugo hustler kĩarĩ thĩinĩ wa dictionary atĩ nĩ mũndũ wĩna thĩna kana mũndũ wa thĩ. Hustler nĩ njĩra kũrora ngĩona kĩna meaning ĩngĩ tofauti na ĩrĩa tweciragia. Hustler nĩ mũndũ mwaganu na mũndũ mũũru na nĩ mũndũ ambatio igũrũ. Ũndũ ũrĩa wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tofauti na ũcio. Ngwĩciria rĩu bũrũri nĩ mũgayũkanu maita merĩ, kwĩna arĩa marĩ na kwĩna arĩa matarĩ. Arĩa menacio biũ, tondũ wagĩthiĩ na gũkũ ũkĩhetũka Nairobi kũrĩa ngoroba irambata, no nake ũrĩa ũtarĩ ũrĩa wathe mama mboga mararĩra, maraga nginya gĩa kũrĩa. Ũguo ngwĩciria mũndũ ũyũ ũkoretwo agĩtongoria bũrũri, mũndũ ũgwĩtwo President Ruto, nĩ ahotire kũmaster kandi ĩrĩa egũtũmĩra, tondũ kwĩragwo hingo ciothe thĩinĩ wa siasa mũndũ mũhinyĩrĩrie nĩ athĩkaga. Ngwĩciria ũngĩririkana hĩndĩ ĩno ya Moi amĩkire ciuga atĩ nĩ twahinyĩrĩrĩka biũ nĩgetha tũhote gwathĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Mũĩkũ nĩ mũndũ ũrutagĩra biacara ciake, nĩ mũndũ ũrokaga rũcinĩ Gĩkomba, ũrĩa akarokaga thoko harĩa hangĩ, ũrĩa akagĩra matharũkũ na agatwara kũrĩa kũngĩ na maũndũ macio. Rĩu ngiuge mũndũ wa Mount Kenya nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno na nĩ marathĩnĩka mũno. Number 2, balancing ya cost of production. Na ngwĩciria ona mũndũ ũtarĩ mũthomu mũno no ahote gwĩciria atĩ nĩgetha ũkirĩtie mawĩra na mbeca icakirĩtie kũrĩ andũ, no nginya ũrehe cost of production ĩkorwo ĩthĩ, tondũ nayo cost of living affectagwo nĩ cost of production. Indo iria irathondekwo thĩinĩ wa bũrũri ciathiĩ igũrũ, bei ya mũtũrĩre ĩgathiĩ igũrũ. Ngiuge korwo nĩ niĩ president kana ingĩoririo ndĩmwĩre hĩndĩ ĩyo maũndũ macio manjiri gũkĩoneka no ya wathani, ingĩaugire abatiĩ kũgũithia maguta, kaba ona mekĩre subsidy, agũithie maguta thĩ biũ, moke below 170 ta harĩa oire ũrĩa marĩ. Tondũ nĩ ngũririkana hĩndĩ ya Uhuru, ona maendeleo maga manene rĩ, nĩ tuonaga atĩ mwananchi wa kawaida ena ciringi mũhuko, atĩ mũciari ndathiaga kwara raini ha CDF aheo basari ya ciringi 2,000. No akoraga mwana arwara ndũrahota gwĩka harambĩ ta iria irekwo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũndũ wanyu akoma KU, mũreka harambĩ mũkendia ng'ombe, mũkendia mbũri, mweka maũndũ marĩa mangĩ mothe na eventually mwakora mũtinateithĩka. Ũguo korwo cost of production no ĩrehwo thĩ,
na ndigwiciria thikũ iria igĩtigarĩte no magĩke ũguo tondũ ndarora mũno ndĩrona andũ ata mataramaka ndiramenya kaũndũ kau kaumire kũ atongoria twĩnao makinyĩte handũ makahana rĩu na matiramaka ũrĩa mũkuga ugai atĩ nĩ mauga nĩtwoka quarantine kũrĩa Nanyuki you like it or not no nginya twake ũguo andũ acio marehũra gĩthũri ona thingira wa iregi kũrĩa gũgwĩtwo Mĩrũ maraugire nĩ megoka na ona gwathi igoti-inĩ kaira mũbũranĩte maũndũ ma igoti-inĩ makauga no nginya make ũguo twĩna ũtongoria ũtarathikĩrĩria ũtongoria wa kũhũra gĩthũri na ngĩcoka rĩngĩ thutha he handũ ngũiguĩte mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Gacanja agwĩtwo ũhoro wa Olkalau ndĩrarĩ handũ ira na ndĩroria andũ atĩrĩrĩ mũndũ wekũrwo ndathikĩrĩria andũ kũrĩa Girigiri marauga over 90% marauga tũtingĩmũcagũra harĩa arauga nĩ agacagũrĩrwo rĩ akahĩtũka atĩa mũthuri ũcio tũgakĩara nake njĩra rĩu rĩ ona noguo ndĩrarigwo na rĩu ngwĩciria gũkĩhũra gĩthũri nĩ gacaini gakuga nĩ maretĩkĩra nĩ mahotetwo kana nĩ maretĩkĩra defeat ya gĩthurano gĩũkĩte no harĩa mũtongoria takiugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ manenjĩtĩkĩrĩte ũguo nĩguo kũrĩ no nĩ ngũhe andũ aitũ a Kĩrĩma tũnyitane hamwe na ona Karau ũrĩa gũgũthiĩ magĩgeka mahĩtia meke ta ũrĩa mekire mbere tondũ mbere noguo macokire maikana noguo marekire na haha kũrĩa gũgwĩtwo Narok kũgĩkahanĩka ũguo rĩ ĩyo ndĩgakorwo determinant ya kuga atĩ 2027 nĩguo gũgaikara but we are hopeful atĩ andũ a Olkalau nĩ matuĩte itua na nĩ megũcagũra mũtongoria ona okorwo atarĩ thirikari-inĩ mbeca cia CDF itiheagwo atĩ andũ a opposition na andũ a thirikari makaimwo itiheagwo andũ a thirikari atĩ andũ a opposition makaimwo in the next government kuma 2027 nĩ ndĩrona mwĩhoko atĩ tũgũkorwo thirikari-inĩ ithuĩ andũ arĩa tũkoragwo tũgĩ-challenge thirikari JB ndona ũgĩciria ngwendaga kuongerera atĩa ũkũrĩtie tũkĩmacagũra 2022 matũhete nyamũ yarĩ thaka mũno yetagwo bottom up Ndirega kũigua kiugo kĩu mathiĩ makiuga nĩ magĩtwĩraga tuko na mpango tuko na plan na ithuĩ tũkĩgĩa na mwĩhoko mũno na ũrĩa magĩtwĩrĩire no ngwĩciria ona maingĩra obici nĩguo mamenyire rĩu rĩ thĩga nĩ arua kĩrĩa matwĩragĩra rĩ gũtirĩ handũ matwĩrĩte atĩ kuma wona maingĩra thirikari ciana citũ itigũcoka gũthoma tondũ rĩu tũcokete matũũra-inĩ maitũ Harambĩ gũtirĩ handũ matwĩrĩte atĩ ciana citũ rĩu cirĩrathagwo magũrũ that is the language gũtirĩ handũ matwĩrĩte atĩ rĩu nĩ makanina kĩndũ twĩtaga Eduafia hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru wa Kenyatta in the sector ya healthcare agĩkorwo thukuru angĩrwara gũtirĩ kĩndũ ekũrĩha tondũ nĩ ararĩhĩrwo nĩ thirikari we mũciari wetagĩrwo nĩ mwarimũ agakwĩra ona twĩ thibitarĩ Mũrang'a we ũka no thikũ ici mwana waku angĩrwarĩra thukuru mwarimũ aramba gũkũhũrĩra ũka thukuru ũke woe mwana ũmenye kũrĩa ũgũtwara thibitarĩ agathondekwo kwarĩ kĩndũ gĩetagwo Linda Mama na nĩ Uhuru nĩ agĩtwĩrĩte rĩu rĩ ciana citũ anake aitũ na atumia aitũ rĩu no magĩe ciana nyingĩ ũrĩa mekũhota tondũ rĩu ona wathiĩ thibitarĩ ũgũthiĩ maternity throughout the maternity cycle ũrĩkie ũtekũrĩha onakĩ thikũ ici Harambĩ iria tũreka cia mathibitarĩ nĩ nyingĩ mũno na ũrakora nginya rĩu thibitarĩ citũ cituĩkĩte detention facilities atĩ wona watwarwo thibitarĩ ũngĩkorwo ndũrĩ na ũhoti wa kũrĩha bill rĩu ũradetainwo nĩ thibitarĩ ũikarage kũu andũ anyu mamenyage kĩrĩa mekwendia okorwo me kĩndũ mangĩendia nĩgetha ũrĩkie gwĩka atĩ ũrĩkie kũrĩha bill arutwo aitũ a university thirikari arutwo yaingĩra yarehire kĩndũ metaga New University Funding Model New University Funding Model ithuĩ tũgĩthoma I think o mwaka ithuĩ tũrarĩha ngiri 26 I think na 300 kana 600 university for 1 year ona maingĩra marehire New University Funding Model ĩkĩra andũ aitũ rĩu university o thukuru o university ĩheane kosi ĩrarĩhia atĩa rĩu wathiĩte rĩu University of Nairobi kosi ĩkarĩhio kĩndũ ngiri 600 ya medicine thirikari ndĩrahota kũrĩha tũcokete rĩu ningĩ maharambĩ-inĩ na ndĩrathomaga I think statistics ndiũĩ kana nĩ data ndĩrathomete this week ya KUPS ĩgĩtwĩra rĩu
andũ aingĩ arutwo aingĩ rĩu nĩ mehereire gũthiĩ university maita shorter period no rĩu rĩ the longer term effect nĩ atĩ tũkorwo twĩna community ya andũ matarĩ athomu mũno and that is a problem tondũ rĩu nĩ kũ affect innovation andũ hena riboti ĩrarutĩtwo arutwo aingĩ matirathiĩ thukuru kana aciari nĩ maremetwo kũrĩha bithi ũguo nĩguo kũrĩ na thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ ona twarehe issue ya bursaries tondũ wĩkuo nĩ tũraheana bursaries mũno no ti njiganu niĩ ndĩrera andũ maita maingĩ mũno the biggest problem twĩnayo na ũheani wa bursary nĩ atĩ nĩ yagire ũigananu na ngwĩciria ona nĩ kũrarĩ na court case ĩrarĩkirie kũndirwo nayo this week na ĩrakiuga mũheanĩre wa bursary nationally nĩ mũheanĩre very unfair no rĩu nĩ tũkira ũguo tũkeyũria atĩrĩrĩ bursary ici ciothe rĩ ciagaga gũtwarwo into the ministry gĩthomo gitũ gĩtuĩke gĩthomo gĩtarĩ marĩhi everywhere rĩ nĩkĩ gĩtũmi ũkona mũno atongoria nĩ ũndũ wa kwĩyenda tũrenda andũ aitũ maikare kila saa nĩ araringaringa mũrango akĩũria bursary nĩ yarĩ bursary ya MP kauma rĩ ya MCA kauma rĩ ya governor kauma rĩ no andũ acio matiratũhe bursary nĩ ũrĩa matwendete nĩ njĩra maracaria ya kũ make sure atĩ every year nĩ tũraikara tũkĩyũragia ng'ania nĩkĩ areka na ndĩreciria one of the things tũrabatara gũkorwo tũgĩka na nĩ yarĩ project yarĩ thaka mũno ya mheshimiwa the late president Mwai wa Kibaki atũreheire free primary education Uhuru agĩrehera free day secondary education na subsidized secondary education nĩ ũndũ wa boarding schools niĩ ndĩra expect thirikari ya Ruto yaingĩra now we are moving now kuma rĩu tondũ gĩthomo gĩa primary nĩ free secondary nĩ free technically tuingĩre into the universities na colleges na kuo tũgĩtue free no rĩu maingĩra kũu rĩu tũcokete kũrĩa primary thaa ici gũtirĩ andũ mena wĩra mũritũ ta mũndũ ũraingĩria mwana junior secondary iyo grade 7 6 7 aciari acio mena wĩra mũritũ mũno okay aya no tũgũthiĩ na mbere Hoswell ndagĩka ĩmwe tu ũhoro wĩgiĩ rĩu tũkĩmũrĩka mwerekera wa kĩrĩma nĩ tũrona atongoria aingĩ arĩa megatũ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya Rigathĩ wa Gachagua arĩa angĩ Ndindi Nyoro na arĩa angĩ matirĩ maranyitana kaũndũ kĩho megwĩkwo atĩa ngwĩciria kũnyitana gwa atongoria ona tiguo kwĩna bata mũno ta ku understand mambe mamenye atĩrĩrĩ mũingĩ wa Kenya gũthiĩ na mbere ũrenda atĩa matanya ma mũingĩ tondũ rĩu atongoria maranyitana na it's true to say atongoria ya aingĩ ao makĩrĩ o mwena ũrĩa ũngĩ wakĩaragia ũhoro wa hustler na bottom up na rĩu nĩgetha mahote kũnyitana na nĩgetha mahote gũkorwo magĩ-communicate na Mũkenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ matige ona kwenyerera kwamba gũthondeka ngwatanĩro ciao gĩcigo kĩa Mount Kenya tũtionete mĩcemanio mĩiganu ya ndundu cia andũ makorwo magĩcirĩra rũciũ rwa kĩrĩma na rũciũ rwa Kenya harĩa tũrenda gũtwara bũrũri ũyũ koguo rĩ nĩ kũrĩ na rĩciria thĩinĩ wa atongoria atĩ ono macemanie na macire maũndũ mao macoke rĩu mete mũingĩ ũke ũmũsupport ũrĩa magĩrĩirwo nĩgetha mũingĩ ũke ũmũsupport na mamonererie njĩra ĩrĩa marenda kũmatwara no ningĩ urge atongoria aitũ moe a different approach moe approach ya rĩrĩ ikarai na mũingĩ thĩ korwo ina mĩcemanio ya kwaranĩria na mũingĩ na nĩ gũkora mũingĩ kũrĩa andũ marĩ nĩgetha mũingĩ ũkorwo ũkĩruta rĩrĩ agendas ciao cia gũthiĩ na mbere atĩ kuma haha rĩ ithuĩ twĩta andũ a Kenya rĩ aspirations citũ citari atĩa na kĩoneki gitũ ta andũ a Kenya gĩtari atĩa koguo rĩ ũndũ ũcio nĩguo ũratũma hihi wone andũ matekũhota kũnyitana wega tondũ tũtirĩ tũrathondeka contract na atongoria aitũ koguo niĩ kĩrĩa ingĩenda kwĩra na nĩ ndĩronire
Rigathi wa Gachagua nĩ anjĩtie cikaro akoretwo agĩtageti ikundi itiganĩte cia Kenya nĩgetha akorwo akĩmarĩria angĩkorwo nĩ atongoria yange andũ ta Ndĩndĩ Nyoro nĩ mahote gũkorwo magĩcira na mũingĩ nĩgetha mathikĩrĩrie mamenye atĩrĩrĩ mũingĩ wa Kenya ũrenda atĩa na gũthiĩ na mbere ũrenda atĩa na ningĩ macoke mamenye atĩrĩrĩ atĩ muthia na marigĩrĩria mohoro angĩkũhota gũkorwo magĩtunyũkithia thirikari ĩrĩa ĩho wathani no nginya mangĩnyitana na gũtirĩ na option ya gũkorwo magayũkanĩte koguo kũnyitana kwao hamwe ti option menayo no nginya mangĩnyitana hamwe no nginya mangĩaria na rũthiomi rũmwe na ningĩ ũririkane atĩ kũrĩ ona andũ arĩa mena ite cia MPs na ite iria ingĩ arĩa currently maikarĩire ite icio na metereire ayangĩ mebange nĩgetha makorane magacindane koguo opposition andũ arĩa othe me mwena wao mũng'ethanĩro matangĩnyitana nĩ megũthiĩ mahurunjũkĩte ta rĩu ona kũrĩa Kalau ciama iria cithondekete opposition citangĩruta candidate ũmwe no cithiĩ ũguo cionio rũkũngũ nĩ arĩa meho tondũ makĩrĩ na machinery na resources cia state. Thank you Oswe. Tũragĩthiĩ na mbere na ndereti na nĩ ngatho nginyagia we ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte nĩ gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ njĩtĩkĩria twambe tũrogia ithaa nĩtũracokereria ndũgathiĩ kũraihu. Maridadi Motors Sacco nĩ marakũheka mweke ga kwĩgithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2 na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora wĩnyitithanie na Maridadi Motors Sacco ũmũthĩ wĩyonagĩre kĩndũ o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709888333 kana tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860*411#. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Wagwan rĩrĩa waigua nyĩmbo mwaki ciagwetwo nĩ kĩĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? Mwĩgangaro cemania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inooro TV thaa 10 nginya thinacara. Ngetwo Jona tũgĩkonyere kuma India, son of Murang'a. Yes, na nĩ waigua nyĩmbo ũkamenya DJ Swals nĩ akinya nyĩmbo nĩ mwaki. Na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tũga-post ngũrehere Fashion Friday mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inooro TV. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria andũ magakiuga atĩ kĩrĩma nĩ gĩbatiĩ kũnyitana na no tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria na ageni akwa arĩa marĩ thĩinĩ wa studio. No mbere ndaya kĩtombe tũguthũke nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha tombe tũigue uge wa aikari a gĩcũa-inĩ.
Thengio na ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na uge wa mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩgiĩ mwerekera wa ũtongoria oro hamwe na ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na amwe a aikaria gũkũ nĩgetha magĩtwĩre o hihi marona twerekeire hata bũrũri maũndũ-inĩ megiĩ ũtongoria oro hamwe na maũndũ makĩgiĩ ũteti. Njoo utatueleza jina lako alafu utatueleza labda kulingana na wewe unaona mwelekeo wa taifa sana sana kwa masuala ya uongozi na siasa unaelekea wapi? Asante sana. Naitwa Bradley Ouna na mimi ni mwanaharakati. Katika hii mada ya mwelekeo wa taifa, naona kwamba rais wetu amepoteza kabisa mwelekeo, kwa sababu kitu cha kwanza wa rais anaapa kwamba ataweza kuleta utengamano, yani national cohesion kwa taifa. Lakini vile tunavyomuona anazidi kutugawanya kimakanda, anazidi kutugawanya kikabila, anazidi kutugawanya kidini, kwa sababu sasa wale watu wa mrengo wa chama cha ODM wanapata matunda mengi sana kwa sababu hao sasa wana support rais. Katiba imesema maendeleo yatakana yapeane fairly na kulingana na matakwa ya kila mali na watu, sio kwa yule anayempigia rais mapambio. Hii kupigia rais mapambio inaleta uhasama na inaweza leta mafujo kubwa sana baada ya wakati wa uchaguzi mwaka 2027, kwa sababu inaonekana kwamba lazima uwe kwa serikali ndio upate maendeleo. Kwa hivyo nataka kumwambia mheshimiwa rais, ikiwa umekosana na watu upande fulani, wa viongozi wa watu upande fulani, hujakosana na wananchi wapo. Wako na haki ya maendeleo kama vile watu wa Nyanza, watu wa Pwani, watu wa Mlima na watu wa kule kaskazini. Kwako utatueleza jina alafu tueleze kufikia sasa mustakabali wa uongozi wa taifa na sana sana siasa. Unaona kana kwamba tunaelekea wapi? Tuko mahali pa sawa ama tuna vipi? Ningependa kuambia Wakenya wenzangu ya kwamba, anza na jina. Kwa majina naitwa Edwin Shamir. Mimi ni mwanaharakati kutoka kaunti ya Mombasa. Ningependa kuambia Wakenya wenzangu ya kwamba iwapo unaona serikali inaanza kutumia wajangili kwa sababu wale goons ambao tunaweza kuwaona into mask na they are roaming around karibu na security personnel wetu na wanawajua, si ati ni watu wenye hawajulikani. Ukali pabaya goons, tunaomba na tunasihi wa Kenya ya kwamba hatutaki kuelekea huko. Siasa, tusipige siasa ya kifua, tusipige siasa ya chuki ya kugawanyisha wa Kenya. Sisi sote ni wa Kenya, kura itapigwa. After kura kupigwa 2027, sisi sote tutabaki kwa Wakenya, tutabaki kukua na damu nyekundu, tutabaki kukua weusi. Sisi ni Wakenya na sisi ni Afrika. Asante sana. Thengio muno na ngugiciria no wakĩiguĩra uge wa aikaria makiuga atĩ nĩ maharĩa twerekeire ta bũrũri ti handũ tega mũno makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũteti magĩkiuga nĩ kũra wa mwathanĩre kana ũrĩa marakiuga bũrũri ũragĩthiĩ na mbere. Thengio, ngwĩciria no wakĩiguĩra uge wa aikaria gũkũ, ndirĩ na mangĩ gũcokia mĩaro na kũrĩ studio andũ-inĩ a Inooro TV. Kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩguthũka nginyagia kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na nĩ mwakĩgeithio nĩ mũthuri wĩtagwo Jimrand Global. Aratwĩrorera, aranjĩra he handũ maratwĩrorera. Tũcoke kwĩwe Baria, ũhoro wĩgiĩ rĩu thaa ici nĩ tuonete mĩaho ya Linda Mwananchi, tukona ateti kuma Kĩrĩma makĩingĩra thĩinĩ wa Linda Mwananchi, twĩna Kenya Kwanza, twĩna opposition rĩu ĩrĩa nĩ DCP. Andũ aya he handũ maraithio ũguo rĩu tũcemanie. Nĩ thengio, niĩ ngĩciria atongoria aya rĩ nĩ mambĩte makamenya mũndũ ũrĩa maracindana nake gĩthurano gĩũkĩte. Nĩ mũndũ ũkĩoyetwo maũndũ twĩrĩ tũtatũ na nĩ mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa tuge mĩathanĩre ya bũrũri ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twakĩrire K92 na aingĩrire thirikari-inĩ ya Kibaki, onokorwo nĩacokire kĩingatwo, na aingĩrire thirikari-inĩ ya Uhuru ĩrĩa atũmĩrire kahinda kanene mũno gwĩka siasa thirikari-inĩ na rĩu akĩrĩ mũtongoria wa bũrũri. Ũguo ngiuge arĩa tumĩte Mount Kenya hena bata mũno maikare thĩ, na nĩ njũĩ maikarĩte na nĩ maikaraga matũhe mũndũ ũmwe. Kwĩragwo mũngĩthiĩ na thũ yaku handũ mumĩrĩrwo nĩ nyamũ ya gĩthaka na korwo thũ yaku noyo tu ĩgũkũhonokia, wĩkoraga wĩingĩrĩte nyũmba-inĩ ona ũkehitha kuo. Ũguo ngiuge harĩa tũkinyĩte nĩ wega tũnyitane na andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na no wega tũkiuge atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtirĩ o kĩrĩma-inĩ peke yake. Kwĩna Gĩkũyũ kĩ Lamu, kwĩna Gĩkũyũ gĩ Gĩthumo, kwĩna Gĩkũyũ gĩ kũrĩa Kitale, kwĩna Gĩkũyũ kĩ Eldoret. Bũrũri ũyũ hatirĩ handũ Gĩkũyũ gĩtarĩ. Ũguo nĩ wega tũkĩnyitana na tũkĩaria ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ rwa kĩrĩma
tukaria kinya uhoro wa andu aria mekuraya tondu riria tugutua itua rirahusu ruriri rwitu no ndiuragia kaingi o githurano gioka Mount Kenya tunyitane na tukanyitana tugathura uyu tugacoka muthenya uyu ungi wakia tukambi kumuhura gucikira tuwika rita riri we have a common enemy na ti uthu wa ruriri ni uthu wa mutongoria ucio tondu miaka iyo irathi guthira 5 ndigwiciria kwi mundu ukorwo ahinyiririkite ta mundu witagwo Mugikuyu andu aingi maruta biacara Nairobi thaa ici ni macoka icagi-ini magathi kurima no matirarima ni kwenda kurima mararima kuringana thina uria wamutindika Nairobi agekora gicagi-ini ngiuge rita riri ona kungikinya handu gutuike no tuonengere mundu mutongoria wa bururi akorwo aumite ona nja wa ruria ni ati mundu uyu ho behere ucio ungi tugwikira ri twaragiririe riu ucio riu no twekira no ndarora ni nguona ta mundu gwitwo Kalonzo Musyoka he can be a very good president no tuike mutongoria mwega muno wa bururi tukuona mundu gwitwo Matiang'i no tuike mutongoria mwega muno tine muno ende no ya thirikari na president Ruto ona thirikari irakiriho ya Uhuru na kuna atongoria ngikina Sifuna kwina kina Natembeya kuna atongoria aingi muno andu acio manginyitana na nijui ni marabanga mibango ungiona Gachagua aikarite kuria gwake wa Munyoro 45 days hari yo kaundu arabanga no turakiuria na acio angi akina Matiang'i kina Kalonzo na macoke kwao icagi-ini kana kuria makiumite na mabangane na andu ao nigetha riria tukanyita no gutwakorwo tuka na 40 imwe nditu muno to ni ndakwira taru kuria ngiumite kuria gugwitwo Gilgil over 90% ni marauga watugwetera mundu ucio atumia kaigwa kwa atumia akuru mauga tutikwenda gugweterwo mundu ucio tondu monete thina uria andu marite he mutumia umwe ingihena karugano wake njuge ati eragwo ni sani yake na mami ndũgathure mũndũ ũcio nĩ tũkũhĩngĩcĩka na mwanake ũcio nĩ ũteithagia mamu wao nĩ ng'ombe ya rwara nĩ ũtũmaga mbeca cia gũtheca cindano mũnanda nĩ ũtũmaga mbeca cia gũthi mũnanda bataraitha na mbembe cia kũhanda nĩ ũtũmaga kũrĩa gĩcagi akĩgeria gũconvince mamu wao atĩrĩrĩ mami mũtigacagũre mũndũ ũyũ tondũ nĩ tũgũthĩnĩka mamu wao akiuga aca tũtikwenda gũcagũra mũndũ ũyũ tũtigũcagũra rĩrĩ nĩ kwarĩ na narrative kendagio atĩ Raila nĩ wa Illuminati iyo kaũndũ kau kaumĩte ku na tondu mamu wao nĩ wa kanitha mũno rĩ kaũndũ kau nĩ akanyitire rĩu nĩ akiuga ĩ tũrerirwo Raila nĩ wa ngoma tũtikũmũthura tũgũthura ũyũ akĩmwĩra mamĩtie gũthura mũndũ ũyũ tondũ mwathura nĩ gaciringira niĩ nyonaga ya gũgũtũmĩra rĩ nĩ geka atĩa nĩ ikaga rĩu mwanake ũcio nĩ akĩrĩ kwao gĩcagi last week na athire ũguo arũgamĩte ndagakĩmwĩra rĩu rĩ mũriũ kaĩ gwathire atĩa tondũ thikũ icio nona wandũmagĩra mbeca ndwĩkaga atĩa ndũkĩndũmagĩra rĩu nĩ harĩ na thoni tondũ aciari nĩ mahĩngĩcirwo na ũndũ ũcio wa andũ kũnyitana ndirakena muno ndarora athuri ta Maina wa Kamanda nĩ athuri tũkũhe gĩtĩo nĩ athuri mahota gũcokanĩrĩria na makamera na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ rũrĩrĩ rwa gitũ rwa Gĩkũyũ Gachagua tũramũrera tũkamũmenya mũno na tũkauga nĩ mũndũ mwega mũno thutha wake kũingatwo thĩinĩ wa thirikari yao ya Ruto mũndũ ũgwĩtwo Uhuru aheirwo kura overwhelmingly nyingĩ piũ tondũ nĩathitangĩtwo ana cira heki Raila ũngĩririkana mũndũ ũgwĩtwo Kibaki akĩhĩtithio 2002 etithagio na plasta kũgũrũ na nginya ngingo akĩrĩtwo plasta ngingo ana nyamũ cia kuoha gũkũ ngingo ũguo rita rĩrĩ rekei tũnyitane na tũtige kũgayũkana kuga atĩ Gachagua ndabatikana ndabati gwĩka atĩa rekei tũnyitane twanyitana tũnyitane na the like minded people communities arĩa angĩ na muthia no tũrĩũka tũnyitane na tũgĩe mũtongoria ũmwe ũrĩa ũkũhota gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere wa kerĩ tũgũbatara tũgĩe na mũtongoria 2027 2032 mũtongoria ũkũhota kũ reverse waganu ũrĩa wothe wĩkĩtwo nĩ administration ĩno Hoswell kũringana Gĩcimũ he kaũndũ kamwe na niĩ no nyende kwaria guo nĩgetha andũ manyite wega na haswa andũ arĩa maretha itĩ na nĩ njũĩ nĩ hutĩtie ũguo kaingĩ ona rĩrĩa tũgũcira gũkũ na mwario wa tũkĩaria haha njuge atĩrĩrĩ thirikari ĩno opposition ĩrĩa nene mũno thirikari ĩno ĩkoretwo ĩkĩgerera ndĩumanire na ateti tondũ ateti a thirikari ĩno aingĩ makĩrĩ mwena wao na nĩ moĩ kũmanĩnji na nĩ moĩ ruga ĩrĩa maragia thirikari ĩno opposition yayo ndiumanĩte na ateti yumanĩte na andũ a Kenya yumanĩte na mũingĩ wa Kenya na kũranwo na thirikari ĩno na andũ-rĩ gũtiokire kwaga atĩ gũkorwo tũtirendana kana he maũndũ tũtareka atĩa guokire kũringana na atĩ
andå a Kenya nä mahinyĩrĩrĩkĩte mũno na hena ruo rũrĩa mena ruo rũingĩ mũno na ona tũkĩaria ũhoro wa opposition niĩ he handũ ndĩra fault andũ arĩa me thĩinĩ wa opposition na nĩ njũĩ kĩmĩario-inĩ andũ matiendaga gũkĩigua makĩrwo ũguo no andũ aya me thĩinĩ wa opposition kuga atĩ mũtongoria ũrĩa twĩ nake na thirikari ĩrĩa twĩ nayo nĩ tũkwenda kũmĩeheria rĩ gũtirĩ aingĩ ao makoretwo magĩtũhe solutions kana maũndũ marĩa marenda gwĩka gũtirĩ andũ makoretwo makĩoya time gũikarania na a Kenya nĩgetha mahote gũkorwo makĩnyita desire na merirĩria na harĩa Kenya marenda kuona bũrũri wao ũhana koguo rĩ gũgĩkorwo atĩrĩrĩ mũndũ wothe atĩ tondũ nĩ athiĩ nĩ anyitithania na Gachagua kana mũndũ wothe nĩ athiĩ nĩ anyitithania na Matiang'i kana ũrĩa ũngĩ atĩ aithia gĩtĩ kĩa mbunge gĩcigo mbunge kĩrĩa imĩte kana kũrĩa kũngĩ imĩte na a Kenya ngwĩciria nĩ move onete nĩ mahĩtũkĩte rĩu siasa cia mũndũ kwĩringithania na mũndũ ũrĩa ũngĩ akorwo akĩhoya gĩtĩ na njĩra ĩyo nĩ tũkwenda andũ arĩa manyite angĩkorwo twĩna youth a Kenya rĩ desire ciao rĩrĩa mathire kũrũrũngana magĩtetia thirikari tondũ gũtirĩ mũteti wa matongoretie no meyũngĩte gatagatĩ-inĩ kao magathiĩ gwĩka ũguo mategũtongorio nĩ mũteti o wothe koguo ruo rũrĩa rwamatwarĩte hau rĩ rwarĩ rũrĩkũ na ruo rũu rĩ no ũngĩũka na alternative na kĩhonia na njĩra ya kũhota kũrũa address nĩgetha akorwo capture constituency ya andũ acio tondũ makĩrĩ na merirĩria mao bũrũri ũyũ the greatest thing twarĩ na mũndũ wetagwo Moi twarĩ na andũ aingĩ mũno manatongoria bũrũri ũyũ na andũ acio othe nĩ meherire koguo kweheria mũndũ gũtirĩ magic ĩrabatarwo kweheria mũndũ no gũreke tũtige kuonio atĩ ta kweheria hihi president Ruto kana kweheria mũndũ ũrĩa ũgĩkarĩ magic nene kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ atĩrĩrĩ kuma mweri wa kenda mwaka wa 2027 rĩ harĩa njikaraga rĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ũgakorwo ũgĩcenjia na njĩra o yothe nĩ tondũ nĩ ngakorwo thurĩte andũ agima na andũ maramenya ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwarithio na mbere koguo aya maracaria itĩrĩ twĩna mathĩna maratũgomera na njĩra nyingĩ na citariĩ kĩhonia kĩamo rĩ kĩhonia kĩa ufisadi mothe nĩ kĩrĩkũ matũhe kĩhonia kĩu nĩgetha na ithuĩ tũmahe itĩ JB mũikari wa mlima wa kĩrĩma-inĩ ngwĩciria Ngai nĩ atũheire ũgĩ ũngĩ ũtarĩ wa kawaida Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua hĩndĩ ĩrĩa hagũrirwo tiwe wathire kwĩra mũikari wa kĩrĩma kũrĩa kũrora akorire mũikari wa kĩrĩma already nĩ athiagire rĩu Mheshimiwa Rigathi kĩrĩa ekaga nĩ gũ catch up rĩu akorire andũ mathiagĩte no matirĩ na mũndũ ũramakia thabarĩ ĩyo niĩ ndĩrera andũ aingĩ atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ mũndũ gwĩtwo Ruto rĩ nĩ aũthũkĩtie no ndaraũthũkie ika harĩ andũ maramũteithia gũthũkia bũrũri ũyũ na nĩ ambunge aitũ tondũ bũrũri ũyũ okorwo na mbunge thũkĩte tondũ yatuĩkia ya the executive atũhinyĩrĩria mahĩtũkagĩrio ta rĩu thaa ici nĩ marahĩtũkirie budget ĩyo ĩrahĩtũkirio rĩ nĩ ĩrahĩtũkirio ĩna deficit nĩ 700 billion watho nĩ ugĩte ndũbatiĩ gũkomba kũrĩha recurrent agĩkorwo development nĩ 700 billion rĩ ici billion 400 rĩ nĩ cia recurrent ambunge metĩkĩrio hĩtũkio nĩ kĩwatho hana ũguo bunge ĩyo noyo hĩtũkĩtie watho wa finance bill na Mheshimiwa nĩ akugĩte ũhoro wa andũ kwĩhũra gĩthũri thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ nĩ tũkoretwo twĩna ambunge matareciria bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ na tũngĩkorwo twĩna president mũthaka atĩa bunge ĩkorwo ĩ nguo tũgũkorwo twĩna wĩra mũritũ mũno na nĩ tuonete wĩra ũcio in the county assembly hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na nĩ tũkoretwo hĩndĩ ya Governor Kivutha kũrĩa Makueni Governor Kivutha nĩ ũndũ wa gũkorwo ambunge governor wao nĩ mwega mũno na ambunge nake nĩ marenda kũrĩa ambunge ya assembly ya Makueni
makinyira handu makarega kuhitukia budget ciake eventually we eta governor agi petition gwe president akira president fuja bunge no fuja thirikari ino tondu ni akuruta so andu a Kirima na andu a Kenya ino wira uria twinaguo munene muno as we focus na giti kia president tondu ni andu ari kwacio turatwara bunge thaici makihitukia finance no othe magikoragwo mariega matari maracagurwo mathukaga maingira ti othe makoragwo mariega matari maracagurwo tondu andu acio ni tumoi kiria mekaga ri ni mokaga makeha karangi makahana ta magia na sura njeru no gikorwo mundu ucio ni wa kuria gwitu Kandarari na ni tumoi ri tumoi biu ti mugeni ni tumoi mundu ucio akorwo ndakoragwo na ithui guku matura-ini ri ni twi ndakoragwo na ithui koguo noka akorwo ka kimera kigana ona oka twamuona ri ni ma ni twatuika carried over ni euphoria ya hindi iyo no mundu ucio ti mugeni wona arikia guthurwo ri egucoka o mundu uri arari it is the same case na President Ruto. He was not new ti ati ni muraika tuonaga we already knew na ni tweragwo nake uri ahana no tondu karuhuho kau ka kahuhukanio kau ka hindi bunge ria tugukorwo tugithura mundu gwitwo former governor atwirire andu a Kirima twina at a very high risk ya guthura tugege thiini wa bunge bunge aria mathuritwo kuria Raila aratuire na very big support nginya debate thiini wa bunge ri ndungi compare andu aitu mathiao guikia kura I vote yes I vote no no ndukamaigua maki participate na debate mundu uria uriguaga ni mundu ta Ndindi Nyoro tondu niwe arakiri chairman wa budget Kuria Kimani chairman wa finance Kimani wa Icung'wa no abunge aya ngiri Beti wa Murang'a kana aya ngiri nduri maigua in the debate ya kinya haria bunge haria turabatara kuigua mwiciririe waku ri na Chege witu wa kuria gwitu Kandarari you will not hear them ukamaigua haria ha hindi ya guikia kura mundu akauga I vote yes I vote no no participation yake guthondeka watho I think hindi ya finance bill ya 2023 tondu gwiciria niguo twarehire nyamu ino itagwo e-teams na ki affect ahuri biashara muno to date kiharo gitagwo Matenjagwo ri abunge ni mathie kou tondu riu ni matuika cornered ni arimi a makorofia riu mundu ekorogama akauga ni ndahitukirie no ndiathomete that is the kind of leadership iria twinayo no cio niguo thina uria twinayo baria nikire giuga ri atongoria mekwanjia mwaka wiroka acio nge turana o kahinda kau kahituku ri tukiuga matirakiriga to agikorwo mundu wina mutwe mwega biu ucaguritwo no Wanjiku ni eguthi kuria urite ri ngwiciria ena gathina na tanu niguo turagi na muthuri ungire tukorania atiriri atongoria twinao ri mena courage tondu twina atongoria aingi me thirikari-ini na ndocio no marakorwo mena mbeca nyingi muno icio raigua tondu ni mbunge gona guku Bungoma akira andu mamuruke mathiko mamurumirire akamahe mbeca mundu ucio no nginya akorwo he mundu uria mutumite ti ati ni buri no nginya mutongoria ukinya hau ati ni ekunengerwo mbeca akahake Wanjiku nigetha either akamuthura giti kiria kingirenda kana kaundu kahana uguo ri hena kabego fulani kaingirite thiini wa parliament kaingira thiini wa county assembly kaingira thiini wa senate ati oigwa kaundu karia president auga no nginya mwike either ni mbeca aramahe kana ete aramera makinya kuria ukona ona uria tariu ndia mahagurire Mheshimiwa Gachagua ri igoti riraugire he andu matamwikire justice he andu mamuhitiirie he andu maunire watho wake wa Gachagua na andu aria tondu mathite makerwo no nginya ndinorio ucio andu matiriri ndamuhura njugu marabu atongoria twina thaa ici majority of them ni andu akwirwo thio guthengite muno Bwana Gicimu 2017 ni ngoretwo siasa-ini ndakiuria gwathiaga andu matiaroraga mutongoria na kumuthuri muria kwagirire muthenya muthe kuna by elections irathi Karaum mweri ukite na ni uraigua nginya atumia akuru makiuga ithuĩ ni mbeca turaria ona ndamakire muno hindi ngi moete mbeca cia
mundu warugamanagite na UDA magathi mucemanio ucio ungi kia mundu warugama na DCP mbeca iria maheo kuria makamucangira ku uguo ni kuga andu ni marohega andu ni marahiguka maitho na andu ni marona maundu na njira tofauti uria maronaga hau kabere no tuguthie na mbere njitikiria mureri wa Inooro TV twambe tuguthukia nginya kuria county-ini ya Nyeri twambe tumenye uge wa aikari a Nyeri uhana atia theuri ni kumuria tondu thengi muno rakoro kinyamukire wega kuma county ya Ntari uteti wa bururi tukirora maundu maria makoretwo magithii na mbere bururi-ini oroigi one term two term muingi wa kirima urakorwo gitiguha tukirora oroigi uthii wa na mbere thengi muno kira ringenda kugweta ni ati bururi uyu andu na ndurire ni kwibanga marebanga marorete mwaka oroka mwaka wa 2027 ria gwakona githurano kinene kia utongoria kuma o iturwa cia thi nginya iria cia rugongo na koguo ndaikia ritho ni nguona ndurire ciothe na miena na miahu no kwibanga erebanga uguo mugambo uria ningiheana ta mutongoria wa kirima ni kwira kirima onakio kibange kirima gicirie thirikari ino iroka gikwenda gigakorwo kiri mwena uriku na ni thirikari iriku gikurumirira tondu gukiri na thirikari iria rigitiine na kuri thirikari ya mung'ethaniro ndathikiriria muno ni kuga atiriri kirima nikionanitie direction ta kirenda gwitwara njira ingi tofauti na iria giathiete tondu githurano kiria kingi kiari kuo nikio kianyitireire President William Ruto na gikirugama nake na Rigathi wa Gachagua nginya magikioya giti gatagati-ini ka ndeto icio no gwagicokire ukigio uria ndeto ngarari na gukigio uria gwathire na andu ukiria nini matigitwo mario matukaneirwo no muno tukwenda kwira kirima urumwe witu niguo hinya witu na nikukoretwo na njira nene njira iragerio nyingi muno cia kugayania kirima aya metwo kina aria angi metwo mbere maundu mau mangithutha na tukirora horogi uteti makiria riria kuri na campaign ndirona nyana kihuthiru na njira nene na iyo ni njira imwe ya kugwa gwa thirikari iria iri kuo tondu nigetha anake maritikira gutumirwo maundu-ini mau ni kuonania matire na wira ungi wa kuruta na thirikari ni yagirire gutigirira anake acio na mbeu njithi mari na wira mangiruta kana marahota kwihe gia kuria uguo na magitwo mathii magathukie handu kana mucamanio matingithie tondu mena wira no riu ego matinda magiota riu ari matire no ndungi wa gwika ri nikio maguthii na mbere gwika uguo na no tuge atiriri ucio ni mutugo muru uroneka utagiriire nituronire nginya muthenya ungi ma video-ini andu magikorwo mukawa-ini makenywa makiria na makenywa gugoka mundu na mucingana kama maundu mau matirathie na njira njega na ni wega andu maririkane aria othe mararera ndeto iyo tondu makiri kuo na aria maramirera thengi muno no akigwira kuma kuri governor wa county ya Nyeri agitariria mwerekera wa kirima na agakiuga ati kirima kirigia na hinya riria kirikoragwo kirinyitanite kirigiothe na kuma guku county ya Nyeri county-ini ya Nyeri na no turagithii na mbere na tabarira ya uge waku na agenia kwa aria twi nao thiini wa studio no kwa ndagika ino ngwendaga twambe twikirie o hanini turacokereria thii na mbere na kunyandikira kuhitukira njira citiganite Kenyambe njikirie na ri ndugame tondu gatikaria Regina na irio muthi karanda mundu muno tabetekiria. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Maria tukuharireirie Inooro miaraho. Andu atatu kuhonoka gikuo thutha wa mugithi kugutha rori gikiriro-ini kia Limuru.
ciana 2,000 cia thĩ wa mĩaka 19 kuohanda kaunti-inĩ ya Kajiado kuma Januari. Na gĩkundi kĩmwe Kwale kũhũthĩra ngi gũcenjia gĩko na gũgĩtua irio cia mahiũ. Juja, wewe ndio hii kitu inanitafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Kwegera ndukahetũke mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*282#. Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ya Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ya uge waku. Thengiũ mũno Ngatia na kuona Tito Waitito Mũthee onawe nĩ ũrerorera Jemo Mũrage wĩ kũrĩa Ruiru. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Jacinta Waithĩra ona inyuĩ nĩ mũrerorera ceceni ya Inooro TV. Tutanacokereria thĩinĩ wa ndereti njĩtĩkĩria tũguthũkio kũrĩa Nyandarua tũigue uge wa aikari a Nyandarua. Ndĩraigua aikari a Karau taũni-inĩ ya Olkalau kuria ũmũthĩ kũrĩ na mĩhang'o ya PSL ũrĩa nĩ Alex Wachira o hamwe na mũthuri ũgwĩtwo Kelo kuma gĩcigo kĩa mbunge gĩa Karau. Ũteti nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, no tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa atongoria mbeũ njĩthĩ gũkũ tũkĩigua hihi marona atĩa mwerekero wa kĩũteti kana karata ka ũteti ũrĩa karathakwo gũkũ bũrũri-inĩ. Karibu sana, twĩra rĩtwa rĩaku na ũteti ũrona ũkĩgario. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Kĩnyanjui na ndĩ mũyuthi kuma gũkũ Nyandarua. Reke njuge ciaca cia Karau nĩ hĩndĩ cikĩte thing'a tondũ nĩ thikũ nini itigarĩte na bũrũri mũgima wothe maitho mothe merekereirio gũkũ Karau. No kũringana na niĩ mawoni makwa na ũrĩa ndĩrona aikari a gũkũ nĩ maugĩte meherie differences cia siasa o marenda maendeleo. Kĩrĩa o mangĩenda nĩ mũtongoria ũrĩa ũgũka endereithie wĩra ũrĩa Mheshimiwa Kĩaraho ararutaga, tondũ aingĩ ao nĩ moĩ Mheshimiwa Kĩaraho ararĩ njamba ya wĩra. Noguo rĩ rĩu gũkũ mũndũ ũrĩa marenda nĩ mũndũ ũkũhota kũmarehera maendeleo nĩgetha itũra rĩrĩ rĩthiĩ na mbere ta ũrĩa Mheshimiwa wao Kĩaraho arendete. Twakinya nĩ ũteti wa kĩbũrũri nĩ tũrona kũrĩ na mũrengo wa Linda Mwananchi, kũrĩ na mũrengo ũyũ ũngĩ ũratongorio nĩ Fred Matiang'i. Hihi ũrona gĩtama kĩarĩirwo atĩa kĩa mwaka wa 2027? Ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ nĩ gũkoretwo na mĩrengo mĩingĩ ya siasa. Kwĩna the United Opposition ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ya Gachagua, kwĩna ĩno Linda ya Mwananchi ĩrĩa most likely nĩ Gen Z meho tongoretio nĩ ya Sifuna na onake president witũ William Ruto. Nĩ ngwenda andũ arĩa mara form mĩrengo yao ya gĩũteti mamenye Ruto ti kahĩĩ. Ruto nĩ mũĩ nĩ eheririe Uhuru rĩrĩa arĩ na hinya mũingĩ mũno Matiang'i acio me thirikari-inĩ. Ũguo ũndũ ũrĩa ningĩenda kwĩra andũ rĩ nĩ atĩ ona mĩrengo ĩyo yothe ĩgĩbomagwo, kĩndũ kĩrĩa ingĩenda atongoria acio maige Wanjikũ mbere. Mũndũ ndagathiĩ mwena wa mũrengo fulani ĩyo na mangĩke ciake wega, na nĩ mũndũ ũĩ haha na nĩ oĩ when the right time ya gwĩka ũndũ. Ũcio nĩ uge wa ũmwe wa atongoria mbeũ njĩthĩ gũkũ, na tũrĩa gũkũ tũhũrĩte kambĩ tũkorwo tũkĩrorera ũteti wa Olkalau ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgariũra, kuona rĩu gwatigara thĩ wa wiki igĩrĩ nĩgetha gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau gĩkorwo gĩgĩtabanio, na nĩ gĩthurano gĩgũkorwo nakĩo gĩkĩonania mwerekera hihi wa ũteti ũrĩa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Thengio ngure kuma kuria kaunti-inĩ ya Nyandarua na uge wa aikari a kaunti ya Nyandarua kuria gugicacite uteti kwa ndagika ĩno nĩ ũndũ wa ithurano nini iria cigĩbangĩirwo tarĩki 16 mweri ũyũ wa mũgwanja baria tondũ bara ĩyo no yakwa nyure na nĩ mũragĩakĩrwo barari kuma Nairobi gũthiĩ ũguo Nduori kaĩ thirikari ĩno ĩtaramũrutĩra wĩra? Thengio kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ barabara nĩ ĩrakora nĩ wega no korwo nĩ ruto wĩ president kana nĩ mũndũ ũngĩ wothe bara no nginya yaku tondũ bara ndĩrakwo tondũ nĩ twacagũrire mũndũ bara ĩrakwo tondũ nĩ ĩretio nĩ mwananchi kĩhinda-inĩ gĩkĩ andũ nĩ magũrĩte ngari mũno na tondũ nyinũkaga bara ĩyo ngĩthiĩ gwitũ Girigiri nĩ nyonaga mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo kuo mũno mũno weekend ngiuge hĩndĩ ya President Uhuru barabara ĩyo nĩ yarĩ heane yahetwo kambuni ĩmwe kuma I think ya France na tweka kĩndũ gĩtagwo public participation na kũrĩa Girigiri twacemanirie handũ hetagwo Buffalo Horns mũkawa na kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ bara ĩyo nĩ yarĩ na underpass nyingĩ mũno na flyovers no twakĩonetio design na tondũ nĩngoretwo ngĩinũka maita maingĩ na nyinũkaga kũrĩa Girigiri maita tuge rĩngĩ harĩ wiki maita matatũ rĩ barabara ĩyo ndona gũkũrũtwo ndĩrenjwo kamondũ ngona ndiũ maratũmĩra ndirĩ engineer no ndiũ maratũmĩra techniques irĩkũ tondũ njũĩ rami ĩgĩakwo ĩbatiĩ gũkomera base ĩbatiĩ gũkomera enjwo kinya ĩkorwo either maramu kana ihiga yanjia hau ĩkĩte atĩ ndĩrona gĩkũrũtwo kĩrenda na gũkũrũta ĩkĩmondagwo ngiuge nĩ ikinya rĩega rĩa thirikari gwaka barabara no ningĩ matigagĩtwĩre atĩ nĩ ta twagĩthi matu-inĩ gũtwakĩra bara nĩ njega nĩ gũteithia andũ mũtigũcokia guoko korwo nĩ gũcokia guoko rĩ kwanagĩa na atongoria aingĩ mũno tondũ na 2002 2007 gũtirĩ mũndũ arutĩte wĩra ta Kibaki nawe nĩ 2007 ũrĩa gwathire korwo mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ no agĩe ciringi yake mũndũ na ndĩra suspect nyambe njereri Wanjikũ ndĩmwĩre mbeca nĩ igũka na ndĩra suspect mwaka ũyũ tondũ tũrathiĩ gĩthurano rĩ andũ mũtikae kũhĩngĩcwo atĩ tondũ nĩ muona kabũrũ ka mbeca nĩ kanjĩrĩria kuoneka nĩ kwanji kuoneka rĩu mbeca nĩ ironeka nĩ ira circulate wega atĩ rĩu mũhĩngĩcĩke mũcagũre atongoria acio tondũ immediately after gĩthurano tũgũcoka harĩa tũrĩ andũ megũcoka kũrĩra ũguo no ngiuge barabara ĩyo na iria ingĩ nĩ irakwo ta rĩu harĩa Ruiru harĩa ndutagĩra biacara nĩ ona barabara ĩrakwo nayo ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩkumari nĩ irenjwo na ĩgakwo no nĩ wega tũkĩririkanie wananchi atĩ barabara gwakwo he tũndũ tũngĩ mũno tũkona hau behind thutha wa curtain tũrĩa tũrehanaga na barabara ĩyo gwakwo tondũ rĩu no ũkora atĩ mathirĩ marĩa maroywo ma gwaka barabara icio nĩ mathirĩ tũkũrĩha ithuĩ na ciana citũ no ikarĩha ũguo mwananchi kana Wanjikũ ndakanacagũrane based on maũndũ marĩa marekwo thaa ici nĩgetha mamwe entice athuri atongoria matagĩrĩire ndĩrona tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ Hoswell uge waku tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno kũrĩ Wanjikũ kũrĩ ateti kũrĩ Mũkenya kĩrĩa ingĩenda kwĩra Mũkenya nĩ ndakanariganĩrwo ndagatuĩke wa kũriganĩrwo maũndũ marĩa agereire ruo rũrĩa agereire na ndagateanĩrie kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo koguo through mĩaka ĩno ĩtano he maũndũ marĩa onete mangĩ makamũkenia na hihi maingĩ matekũmũkenia na he harĩa atanyĩte gũthiĩ nĩ ihinda rĩa campaign na ihinda rĩa campaign nĩrĩo rĩkoragwo na maũndũ marĩa mega mũno na kũrĩa nĩkuo andũ mokaga na ciugo iria cina cama mũno matikahane ta twana na mũndũ ũrĩa wendagia thwiti na twana na ũgĩ watuo twakenereire makĩria mũndũ ũrĩa wendagia thwiti gũkĩra mũndũ ũrĩa ũthondekanaga magego matekũmenya atĩ thwiti ici nĩcio cithiaga ikamathũkia magego koguo rĩ andũ maikare me aware makĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ gũgũka maheni maingĩ na maũndũ maingĩ na andũ mamenye atĩrĩrĩ tũngĩaga gũthura andũ aiganu nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo twĩ na mũndũ ũmwe wathurwo thĩinĩ wa mbunge nĩ mwega no nĩgetha watho ũhĩtũke arendwo angane a majority of the vote koguo tũngĩaga gũthura andũ aiganu ega
bururi ugukorwo uri ona thutha tondu andu anini ega matingituteithia koguo gukorwo na andu makorwo magiciria andu makorwo makiaranaria matura matiganite tondu ingikorwo nie ndina mubunge mwega kuria gwitu Kiamba no gukorwo mubunge wa Juja ti mwega kana mubunge wa Nyeri ti mwega macemania bunge uria mwega ahotwo ndinateithika tondu watho ucio ugukorwo gituhutia ithuothe koguo no nginya turore ciama iria cingihota gututeithia na tu urge our political parties iria cina mwerekero matucaririe candidates ega ne matige kurora ati mundu tondu ena mbeca kana ena ritwa riramenyekana ni tugerie gucarira ni tui andu itu my brother ni igire ati ni tui andu atuturaga nao gicagi tuturaga nao kuria kungi ni tui mundu ungehota gucira ni tui mundu ungehota kurutira andu wira ni tui mundu ungehota guteithia andu na ni tui mundu wina meciria mandanduku koguo ni twethe atongoriega nigetha hi tukione ati ni mamiaka eno 5 ni twahinyiririkari tungikorwo ninge na miaka 5 miegega tugithondeka ri gwiciria ni wega na ni kihoto na democracy ni tuhete right iyo ya ihinda riri tukorwo tugietha andu ega no makorwo no moke matahana uria tungienda makorwo mahana no moke matari na mbeca uria tungiciria no ni tumoi tondu uthamaki na utongoria mundu aciaragwo naguo na ni kiheo kuma kwi Ngai koguo tuhoe muno na tucaria andu acio tumekire ite-ini na wandu ariega ri ni meyumirie nao makorwo makiheana makiheana kuri andu nigetha riri reke ngwire he kiria mundu akoragwo nakio ati kiu ni kihoto giake na kihoto kia Mukenya tha ici wothe ni gukorwo eri mzalendo naguo utongoria ni kiheo kiheanagwo kumana na kuri andu na thiku ici ndiraigua tukirwo muno tugerie guthikiriria ground na guthikiriria andu koguo ni no ndirathikiriria na ni njui mwerekera ni ukumira JB uge waku wa muico tugikirikiriria ndiwe kana we ni wiheanite ni ndiheanite no uge wakwa wa muico ndina ndumiriri kwi 3 categories of people kana ikundi ithatu ndumiriri yakwa ya mbere ni kuri muikari wa Olkarau rimwire gikuyu igaga kuhiga ni kwamukira kiria murareherwo ni hinda rianyu ria gucokerio guoko koguo kiria murareherwo mwamukire maendeleo maria murareherwo mwamukire no maendeleo mau matirabatie gweterera kiaraho ahuruke na ahuruke ohoro nigetha mumone kana kugia by election nigetha mumone so mwamukire no kura mumenye no muranengera mundu kumutungatira ndumiriri yake ni kuri andu a kirima na andu a Kenya yothe bururi uyu korwo ni ukwagira tukwambia kuthondekera bunge koguo akorwo bunge aria tuguthura matura-ini maitu matigukorwo maria bunge mena uigiririki tutigukorwo tuninite thina so tuthie na mbere na gukagua na guthurima andu aria othe maroka makaiga ni marenda ite cia bunge nigetha tumenye ni kanyoni muthemba u ndumiriri ya gatatu ana kana gikundi gia gatatu ni kuri andu akuria gwitu Kandara ni ndireheana na ni ndiramoria metikire Kandara kuma riu ni twanina miaka 20 tutari tuona rami tondu rami iria yakirwo yakitwo hindi ya Joshua Toro agitwakira bara igiri kuma hindi iyo tukoretwo na bunge atatu tutionete rami ringi no kuria kungi ni irakwo ni tubatie uikara tukiyuragia why niki kuria gugwitwo Maragwa muheshimiwa wa kuu thaici akite thukuru njeru kenda kuma ground kuma zero completely new schools kuria gwitu ri no rangi turahaka iria ciekuo so we need to ask ourselves turorete ha okay thank you muno kiugo kia mwisho gohe second 30 thank you Gicimu nyambe njokie ngatho nundu wa gutwita muthenya wa muthi na ni twaruta wira mwega ngwiciria ndirona message ngiandikirwo hana ndo kuma kuria Gilgil na ni nguga muno ngwenda kwariria ikaria kuria Gilgil ndikemere tukoretwo nao 2017 na makihe kura nyingi muno njokagia ngatho tugika 2022
na makĩhe kura nyingĩ rĩu makĩria no ũkĩgĩana ciaca cia kĩama tondũ twarĩ thĩinĩ wa Azimio tũkĩgayana andũ erĩ a Azimio mũndũ wa UDA akĩhĩtũka akĩgera gatagatĩ ngiuga rita rĩrĩ nĩngũheana gĩthurano gĩũkĩte ndĩna wĩtĩkio atĩ merirĩria na wendo wa ngoro yakwa wa kũrutĩra andũ acio wĩra a Gilgil Ward nĩ ũgũkinyanĩra wa mũico aikari a Olkalau ndamũthaitha mũcagũre mũtongoria ũgwĩtwo Kamau tondũ nĩ mũrata wakwa na njĩra kũruta wĩra. Thank you tumana Mbaria, tumana Hoswell na tumana JB. Hau nĩho tano koguo mũthenya wa rũcinĩ reke Inooro TV na nĩ ngatho mũno nginya Kamau ũranjĩra kũrĩa Rũirũ no wageithio ngwĩciria nĩ mũndũ ũkũĩ arauga tũtabarĩra yuma njega mũno makĩria. Thengiũ mũno mũndũ wetirwo wa Njirũ onake nĩ kwĩroragĩra na Mso aitĩte Mso. Thank you. Tũgũkinyia hau ũgĩe na mĩarahũko mĩega rũndũ ũmwe na kiumia kĩrathime na Ngai athiĩ na mbere na gũkwenda matukũ marĩ mothe. Njĩtagwo Gĩcimũ Joseph. Kwaheri.